Arimi 11,000 a iria aria mombite thothaiti ya Limuru iria nyene kiganda giki kia guthondeka iria mararorete iguru uteithio wa ciringi mirioni 100 wa kugura mutambo wa guthondeka iria undu uria ritangithuka na thi wa thiku 90 uria waheanitwo ni bengi ya thi no riu maratara thiku tondu tugikinyeria muthiaini wa mweri uyu mwene mbeca arenda cicokio angikorwo citigukorwo cirutite wira uria ciathiriirio. World Bank igatuhe mirioni 100, county government ni augite ni gutuhe mirioni 30 na ithuĩ turute 15 na mutambo ucio ni woka kugarura Kiambu to Limuru Kiambu iri ngima. Iria riria tukoragwo tugithukia ni undu wa gukorwo twina limited shelf life ni tukoragwo tugiteiria about 25% ya iria riria turoya kuri arimi na kiu nikio kioneki kiria twinakio ati gia ku reduce the 25% losses. Kiambiriria kia uhoro uyu ni riria utongoria wa thothaiti no wandikire bengi ya thi ukienda guteithiririo kugura mutambo wa muthemba uyu mubango uria wakenirie bengi ya thi na handu wa kuutabania o Kiambu tu ukira thothaiti ciothe cia iria Kenya citume marua ma kuonania uria cingigunika na mutambo ta uyu. Kaunti-ini ya Kiambu bengi ya thi yamukirire mahoya 23 no Limuru ikihotana. Limuru yaheirwo watho wa kunyitana na thothaiti ingi 13 iria ciaturanirwo hamwe ciena arimi 200,000 aria mari matwarage iria riao guku magathondekerwo na magekirwo bagiti-ini ya kambuni ya Limuru kana ya thothaiti kiumbe kuringana na uiguithanio. Kaunti 21 nicio ciahotanire mweke wa kugurirwo mutambo uyu na 20 ni cigathikirwo o tiga Kiambu kuria riciria riri riathugundirwo. No gutingituika ati thirikari iria turacariria ya kaunti ati wira wao no wa gutigirira ati andu guku matingiteithia ati kaunti iria ingi no ihote gwiteithia through na program ta icio ciekuo no ithuĩ tutingihota gwiteithia. Ino ni njira imwe ya incompetence na incompetence ungirora katiba gaitu ni kaugite mundu no aikioja kuma giti-ini tondu aikondu akirutira andu wira ri andu ari muru mate mirioni 114 ri Kiambu we yothe ningete mirioni 125 ri ni araremirwo ni kurutithia wira bilioni 4 iramba gucoka tukihinga mwakari. Riu kumbukite ati bengi ya thi ni yatumire mbeca na cietereire kirore kia gavana Kimani wa Matangi niguo ciume. Thigithigi cia mutaratara uyu ciambiriirie mwaka muhituku riria murugamiriri wa ruhonge rwa thuguri thirikari-ini ya gavana James Nyoro augire ati ndaiganiire na uria kandarathi ya kugura mutambo uyu yatabanirio na akiendekithia wambiririe weru. Uheani wa kandarathi hindi iyo watongoragio ni thirikari ya kaunti. Komishoni ya kurwa na ungumania yacokire gitonyerera mubango uyu na ikiambiriria guthuthuria amwe aria mari kamiti-ini ya gwetha uria ukugura mutambo uyu na ageria kugathika. Gutire mundu ona umwe uria EACC yathuthuragia wahutanitie no rugamiriri wa thothaiti ino undu uria watumire komishoni ino icoke gwitikira thuguri ya macini ino ithie na mbere. Tutingika undu tagiriire ati nigetha mundu umwe kana eri magunike tondu ni mari mbeca marendaga contract iyo ni yaheanirwo rita ringi na riu ni heane na mutambo wa Limuru ndeire ni uguka. Andu aria mabangaga mibango iyo no maragereria kubanga mibango ingi ati nigetha mutambo ucio ndukae guguka utuike ningi warehwo no mundu uria wiritwo ndakae kurehe tondu ndari na capacity kana ndangihota kurehe. Muthenya wa rucio turathie gwa CS wa Treasury niwe bwana Njuguna nigetha tumwire twina marua ma mothe tumurie uria angiteithiriria nderi ino tucoke tume hau tuthie kwi AG tumwire atige kuingira siasa cia county government ya Kiambu. Ni undu wa kwigucia guku mubango gitongorio ni kaunti mweri-ini wa gatandatu mwaka uyu thothaiti ni yaikire ihoya ria kwenda itikirio gwitabaniria mubango wa kuheana kandarathi na bengi ya thi gitikira. Gwacokire gututhuka gicanjama riria thothaiti yacabithirie kimenyithia gia kandarathi ino nayo kaunti gicoka gucabithia kiayo. Gavana acokire akioha thabari nginya kuri munene wa watho na akimuria andike irua ria kugiria minista wa kigina arute ithabu ria mbeca cia mutambo uyu kuma kuri igai ria kaunti na riu uhoro ugagaire haha. Tondu macini iyo iroka niyo yagiriire kupakiria rikirwo bagi ithuĩ tutherukagia iria tukaricokia mutungi tugathi tukenderia andu aria mena milk bar na ATM. Ungikorwo ni unyuaga iria ria kuma ATM-ini most likely unyuaga ria Limuru
na nigetha tuhote gukorwo tukihura biashara wega na tuhote kuriha arimi aitu wega na iria ritu riage guthukaga tondu iria ni highly perishable korwo twahota kupackage iria niguo koretwo wendo witu. Thirikari ndioke tuteithie tunia watwirire niguo tuteithia guikia mbeca mihuko ri na haha ni tata hari kihingo kirahingite atongoria itu ri haha ni haria tukinyaga tarimi tukoiga serikali kuja uingirie kati. Arimi makoretwo makigiginyana na thirikari ya kaunti ya Kiambu iguru ria mutambo uria metikitie ati ukumeheria hathara-ini ya guteaga makiria ma rita 2,500 cia iria o muthenya na matikoretwo magithikiririo na marehoka ati ihinda-ini ria thiku 9 iria ciri mbere yao ni mekuona mundu wa kumaibaibiria mugambo wao niguo mbeca cia mutambo uyu citikamore. Ngiribotera Inooro TV kuma kiganda-ini kia iria kia Thothaitĩ ya Limuru kaunti-ini ya Kiambu. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.